Thutha wa uthuthuria wa ihinda rĩa mĩeri 2 mĩhĩtũku ciira-inĩ wa ungumania uria ugumiire ngavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinard Waititu na gucũngĩrĩria gũkorwo ikĩtio nja ya wabici kwa ihinda. Rĩu ciira ũyũ nĩ ũtanyĩtwo kwambĩrĩria gũthikĩrĩrio ica-inĩ ikuhĩ thutha wa kĩgomano gĩa ciira ũyũ kũhanĩka ũmũthĩ. Magĩkinyia mbere ya mũcirithania wa igoti rĩa kũhũrana na ungumania gũkũ Nairobi Lawrence Mugambi, mawakiri amwe na wathitango nĩ mahithũrĩtie megũkorwo makĩhũthĩra muigana wa aira mirongo itandatu na kenda harĩ gũthitanga Waititu, mutumia wake Susan Wangari na acio angĩ kũrĩa mongereire kuga marabatara mathaa 64 gũtarĩria ciira wao. The 170 documents plus the 6 expert reports form part of the material the prosecution is going to rely. No na kũrĩ ũguo Muigana wĩyumĩririe kĩgomano-inĩ gĩkĩ thutha wa mawakiri a Ngabana Waititu kuga matirĩ maneo maratathi ma thitango, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mũcirithania Lawrence Mugambi gũtĩrĩria kĩgomano gĩkĩ nginya mawakiri aya mamũkĩre maratathi ma thitango ciira-inĩ ũyũ. Oho ihoya rĩa gĩkundi kĩa MCAs kuma kaunti ya Kiambu gukuruhanio ciira-inĩ ũyũ rĩgathikĩrĩrio kĩgomano-inĩ gĩa gũbanga ciira ũyũ rĩrĩa gĩkũrarĩrio. Ihinda-inĩ rĩu mutumia wa Ngabana Waititu Susan Wangari nĩandĩkĩire igoti akĩenda rĩmũcenjanĩrie bodi yake ya ciringi mirioni 4 mbeca baribari, na iria aigire nĩguo arekererio na handũ-inĩ hau anengerane taitũ ya mũgũnda akiuga mbeca icio nĩ gũkomba akombete kuma kwĩ mũrata. No rĩu kwĩ mũndũ wa bamĩrĩ wendekithĩtie kũmũrutĩra taitũ ya mũgũnda nĩguo ĩrũgamĩrĩre bodi yake. Of the cash bill, and upon confirming the same owner, the said cash bill be refunded to her. Kwa ihinda rĩrĩ mũnini wa gavana kaunti-inĩ ya Kiambu James Nyoro nĩwe ũthiĩte na mbere kũnyitĩrĩra ta gavana wa kaunti ĩyo, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere gũtiga Waititu nja ya ũtongoria wa kaunti ya Kiambu nginya rĩrĩa ciira mũkoniĩ ũgatuithanio, warĩ kũringana na watho wa igoti inene na ũrĩa warekereirio nĩ mũcirithania Mũmbi Ngugi. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Mwaura wa Gunya.